Good, mũkũrora na gũkũ. Rĩrĩa riũa rĩrenda gũcomoka. Good. So mwĩrori wa Barothi wa Thayũ TV, karibu sana. Ndĩ haha na timu nene mũno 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 makĩria. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Isinya na karibu sana. Isinya nĩ wauma Gĩtengera, ũhetũke Kisanju, ũkinye taũni ya Isinya. Na mũndũ ũtarĩ woka Isinya ngwĩciria nĩ ũmwe wa bũrũri mũthaka mũno makĩria. Wĩ Isinya taũni he njĩra ĩingĩrĩte ĩrorete na Ngong. Tiguo? Ĩĩ nĩguo. Mr. Mbũrũ. Mbũrũ. Ĩĩ. Na ũkũingĩra kilomita 2 kuma Isinya, waingĩrĩra hau ũke na haha thĩinĩ handũ ha ndagĩka around 10 minutes kuma hau kilomita 2 ciambĩrĩirie. Na nĩkĩo ndeciria ndĩmũrehe gũkũ Isinya. Ũyũ nĩ my friend na kwĩna andũ aratũra. Ĩĩ, niĩ nĩ ngoretwo kahinda kanene itarĩ Kenya. Ĩĩ, nĩ njikarĩte bũrũri wa Amerika, ngaikara state ĩtagwo North Carolina, ngaikara Delaware, na ngaikara Texas, na ngaikara Texas, na rĩu ndĩ gũkũ, nĩkĩo ngũkĩte gũkĩona mburoti ici. Rĩu rĩ, wa mbere nyambe gũcokeria ngatho na nĩ ũndũ mũno mũno makĩria tũrĩ ũhoro ũyũ wa mũgũnda nĩ ũkoretwo tũkĩũruta gwa kahinda we. Nĩguo andũ a diaspora rĩu nĩ matũrekeirie tũrute wĩra ũyũ na nĩkĩo tũgĩũkire kũndũ gũkũ. So na wambe ũgeithie andũ, coke tũgeithio nĩ aya angĩ tũmenye maũndũ. Yes. Njĩtagwo Isaac Riri wa Mbũrũ, na nĩngũkoretwo ndagweta, nĩngũkoretwo ndagweta kũrĩa njikarangĩte outside Kenya, na rĩu ndĩ gũkũ bũrũri wa Kenya. Na nĩ ndamũgeithia othe eroreri a Barothi TV. Na rĩu Nĩwe host witũ. Nĩ niĩ host wa ũyũ kana mburoti ici. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere no mũkĩgeithio nĩ arĩa megũkĩte na mburoti ici. Ingĩmwĩra. Nĩkĩo kamera ona mũtikamenyerete mũno. Tũtikamenyerete mũno. Tiga kũngenia, reke tũcoke baba witũ wĩ haha mũico, ambe atũgeithie nake. Thank you Barothi. Eroreri a Barothi TV, ndamũgeithia mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Harĩ kwa njĩtagwo Smith Mũturi na niĩ nĩ niĩ mwene mburoti ici. Mburoti ici nĩ 1/8 of an acre. Very good. Wendaga tũmenye o ũguo. Ũyũ nũ? Arĩ we. My brother. No nĩ tũwaine na your brother. Nĩwe wandehire kũndũ gũkũ na nĩkĩo ndaiga no tũhostĩte. So thank you so much. Asante sana. Good. Rĩu mwĩrori wa Barothi wa Thayũ TV, mburoti ici ũrona haha nĩ mburoti cia 50 by 100 na hihi gũgũtarĩria wega, waima Gĩtengera gũka Isinya between 20 to 25 minutes. Mũndũ waima Gĩtengera gũka haha Isinya nĩ kĩndũ ndagĩka 20 25 na itingĩkinya ndĩrauga rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwĩna traffic. Haya, kuma harĩa Isinya town gũkinya haha mũgũnda-inĩ tũrĩ nĩ 8 kilometers only. Ũguo nĩ kuga roughly nĩ ndagĩka kĩndũ 12 13 gũka haha mũgũnda ũyũ ũrĩ. Handũ hahoreru wena, nĩ handũ hathaka na ngwĩciria nĩ ũrona thitima, gĩtingĩ gĩa thitima haha he ngari ĩyo ĩrũgamĩte hakuhĩ na bara ĩyo, nĩ bara ĩkĩrĩte ũguo, nĩ bara mĩini na ĩna gĩtingĩ gĩa thitima kĩ hau na maũndũ mothe gũkũ ngwĩciria nĩ mega. Na tondũ Mr. Njiriri e haha, no twĩre ũhoro wa mathogora mĩgũnda ĩno ĩna title, wakamũira tũthiĩte kwĩ amwe agũri arĩa maragũrĩte. ĩ nyũmũ no ndonete kĩrĩa aragũra na ũmũthĩ rĩu nĩ megũgĩtwĩra kana nĩ makena kana nĩ makena maraigua kũndũ kũraihu. Wamenya kwanja kũruta title na nĩ ũigagwo atĩrĩrĩ, so nĩ mekwĩyaria me haha, but before then ndĩrenda wĩre andũ aya mũgũnda ĩno ĩrendio nĩ ya 50 by 100. Kĩndũ kwamba gũgũconfirmĩra nĩ kĩndũ genuine. Ĩno nĩ title ĩtekĩtwo transfer, ciao nĩ ici nĩ irĩkĩtie gwĩkwo transfer, no ĩno nĩ title ĩtekĩtwo transfer. Ũguo plot ici ti nyingĩ, nĩ plot 40 na nĩ irĩkĩtie gwĩkwo, nĩ irĩkĩtie kũrutĩrwo title, ũguo no transfer cigwĩkwo. Ũguo ona ũngĩgua kũgũra ũmũthĩ cash, next week cigũkorwo igĩthiĩ transfer. Nĩ plot 40, ti nyingĩ. Ũgagĩciria atĩ kwĩna mũgũnda mũnene ĩ, uge atĩ weterere, aca. So Mr. Njiriri, ta twĩre atĩrĩ, mĩgũnda ĩno ĩrendio cigana, mũndũ ũrenda kũgũra cash na hihi na title deed? Mĩgũnda ĩno, mwĩroreri wa Barũthi TV, yendio mbeca itarĩ nyingĩ, yendio 310,000, na ĩyo nĩ cash price. Na mũndũ ũngĩenda kũrĩha na installments no accommodated, tondũ hena thogora wa installments, naguo nĩ 350,000, 350,000. Na mũndũ wa kũgũra na installments no aige deposit ya 100,000, na icio ingĩ, balance ĩrĩa ĩgũtigara, ĩkũheo kahinda ka mĩeri 6 akĩrĩkie kũrĩha. Arĩkia kũrĩha no gũtransferĩrwo, gũtransferĩrwo, na ndarĩ mbeca ingĩ egwĩtio, tondũ mbeca cia title transfer nĩ included in that price ĩyo ndamwĩra. Ũguo nĩguo kũhana. Ona kĩũria, Isinya rĩ, hatarĩ kuma few meters from KAG University. KAG meter, KAG University is few kilometers from wĩgĩte kana gũka haha tũrĩ Isinya town, town ĩkĩrĩ haha gũkũ nĩ ndagĩka 20 to 25 minutes kũrĩ wĩ ũroria Isinya ĩ ha, 20 to 25 minutes kuma Gĩtĩngĩra town, na kuma Isinya town gũka harĩa tũrĩ tũigane nĩ 12 to 14 minutes kana 8 kilometers kuma Isinya town nĩho ũrakora mũgũnda. Ũkũingĩrĩra barabara ĩyo ya gũthiĩ Ngomu, ũthiĩ just 2 kilometers, ũcoke ũdivert ũingĩre on your left nĩgetha wĩingĩre 10 minutes harĩa tũrĩ tũrũgamĩte thaa ici. Yes, na mwatarĩrio mwerũ, mĩgũnda ĩno nĩ ya 50 by 100. We ũrenda kũgũra cash nĩ 310,000, na we ũrenda kũgũra na installment nĩ 350,000. Ingĩkũ advice ũrĩhe cash nĩgetha gabote kau ke igũrũ rĩ ũtige gũtinda ũgĩkarĩha, ũrĩhe cash. Na hena ũndũ mwenderie Mr. Njiriri, kũrĩ andũ arĩa othe twendagia nao mũgũnda, tugaga mũndũ wothe ũrarĩha within a span of one month ataragwo ta mũndũ wa cash. Wanyita, Mr. Njiriri? Mũndũ wothe ũrarĩha within a span of one month, nĩ tondũ no menya mĩrĩhĩre nĩ tofauti depending na kũrĩa kũrĩa andũ makoragwo na difficulty cia gũtũma mbia, tũmaheaga mweri ũmwe. Mũndũ wothe ũrarĩha cash within one month akorwo arĩkĩtie. Mũndũ wothe ũragũra na installment nĩ kwamba kũruta deposit ya ciringi 100,000, icio tũtirendia ngo 310,000. Plot ici ciothe no confirm atĩ ciĩna title na ciĩ ready, ũguo no transfer ũgwĩkĩrwo na ũhoro ũcio. Nduthi ĩrĩa ũrona ĩkĩingĩra harĩa hakuhĩ ĩyo nĩ bara, na hau he bara nĩ ũkuona, nĩ ũkuona gĩtingĩ na thitima, ũguo maũndũ mothe me sawa. So ĩkorwo nĩ ũkwenda, ndũraria na Njiriri ona ndũkwaria na brother yake, ũkwaria na barũthi. Ĩĩ, waria na barũthi maũndũ macio mothe nĩ sorted. Ũgũkorwo inbox ya namba yaku ĩrĩa ngũkũhe, wandĩke kiugo plot kana wandĩke Isinya. Wandĩka Isinya ũtũme kũrĩ 0798 008 008. Wandĩke kiugo Isinya ũtũme kũrĩ 0798 008 008, na kana wandĩke no wandĩke message, no ũhũre WhatsApp call, kana no ũni inbox, kana ũhũre na imo, na ũhoro ũcio wothe ũgũkorwo ũrĩ sawa. So 0798 008 008, 0798 008 008, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So ndĩrenda kũhe ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa marĩkĩtie gũkĩgũra na makona title, na ndikĩũĩ kana nĩ mona mũgũnda. Wewe wakuona atĩa? Nĩ kwega, mũgũnda ũyũ nĩ mwega. Niĩ ndĩrĩire anjĩrĩra njũkĩte kuona, ndoka kuona tondũ ũrĩa wangenia atĩ ndoka kuona na ndakora title nĩ cioimire, koguo handũ ha hega na baruthi nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩrĩra. Ũguo no njĩre mũndũ wothe ũtarĩ na kanyamũ oke. Nĩ marahe mũndũ installment. Niĩ baruthi anjĩrire ngĩgĩikia icio ingĩ ndĩrarĩha mweri ũmwe nĩguo ndĩrarĩha icio ingĩ. Na kũndũ gũkũ nĩ kwega na nĩ ndona kwĩna thitima na nĩ wega mũno baruthi. Yes. Na Rĩu rĩ, title yakwa nĩyo ĩno. Ndakwĩrire no no okay hakorwo he haritũ mũno ũkĩgeria mũndũ kĩndũ atonete. Na ngĩra message ndĩna andũ na calculation kau matirĩ na ihinda rĩa gũka kũrĩha, I mean gũka kwĩrorera. So no mũgĩtĩkĩra kũigĩrĩra mbia cianyu. Nĩ mwona ta ndamũ frustrate. Aca, haha nĩ biũ. Rĩu kwanja ũnyitĩte title rĩ. Haha kwanja nyitĩte ĩno Duration rĩ. ya title rĩ. Yeah. Ngwĩciria mwĩ sawa. Na no mũhakikicĩre andũ arĩa marerorera tondũ angĩ me diaspora matirĩ na mũndũ wa gũka kũmonera. Ũngĩakĩrĩ na mũndũ kũmuonera no ũngĩndathi. Ũngĩmwĩra atĩa kũringana na ũrĩa wona kũndũ gũkũ? Niĩ no ndĩmwĩre etĩkie, ithuĩ twatuĩkire a step of faith, ngĩtĩkia na ũmũthĩ nĩ twa confirm. Haya, number 2. Ndauga nĩ ndagĩka 14 gũka haha na kilomita 8 kuma haha. Kuma Isinga town ndauga nĩ ndagĩka 14 at the same time nĩ kilomita 8. Hena nĩ twathima na inyuĩ. Nĩ muona ũguo ndoigĩte. Nĩ 14. Tondũ niĩ ndiendaga kuongerera kana kũrutaruta atĩ nguoge nĩ kilomita 5 atĩ ngerie gũkinyithia ngari. Aca, nĩ mwethimĩra na nĩ muona. Nĩguo, nĩ ũrĩa watwĩrĩte nĩ twetĩkia. Okay, so mwene taito cianyu. Yeah, this is mine. That's good. Yeah. So thank you so much. Ngai amũrathime mũno mũno makĩria. Hi sister, maybe no ũgeithanie na uge wĩtagwo atĩa? Mũrĩega, nĩ njĩtagwo Wangũi. Yes. Twereirwo nĩ barothi kwĩna mĩgũnda ĩrendio na nĩma nĩ twakora kinya taitũ tũgĩũka kuona site tũtionete. Twakora kinya ciĩ tayari. All right. O mũndũ wĩhithĩire kanyamũ ndũkahithe haraka. All right. Na thikũ ici atumia nĩ maragũra mũno. No mũtũhe thiri. Nĩ kwĩna wagi wa ta rĩu niĩ ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ audience ĩrĩa nene attractaga nĩ atumia kana nĩ atĩa kũrathiĩ, but andũ arĩa aingĩ magũrĩte mburoti iria nyendagia nĩ atumia. Na kũrathiĩ atĩa Mr. Njiriri? Kaĩ arũme magĩte kanyamũ? Igua kana arũme nĩ kwendia marendia no atumia makagũra. Ngwĩciria ngwĩciria ũrĩa Tondũ kũhana. mĩgũnda ĩno yothe ĩrendio nĩ athuri. No arĩa maragũra nĩ atumia. Arĩa maragũra nĩ Kũrathiĩ atumia. atĩa? Niĩ ũrĩa ngwĩciria nĩ atĩrĩrĩ, atumia no kuona marona thikũ ici, atumia nĩ marona kabere mũno. Na rĩu rĩ nĩ marenda mũno kũ invest handũ mbeca ciao ingĩkũra, nĩkĩo marakorwo makĩgũra mĩgũnda mũno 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 makĩria. Na nĩ wega, nĩ mareka wega tondũ ũhithĩte mbeca ciaku tĩri-inĩ, tĩri ndũteaga, no kuongerera wongagĩrĩra. So thank you so much. Tũtikwaria maũndũ maingĩ, kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria mwĩroreri witũ wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ taito icio ũrona manyitĩte. Ũmũthĩ ũkĩgũra mũgũnda, make sure wĩna taito. Taito ici ciothe cia mburoti ici 40 ciĩ tayari. Na rĩu tũraria ũhoro wa mburoti 38 tondũ nĩ wakĩona mũndũ akĩrĩ na mburoti. Thĩinĩ wa mburoti ici 38 ciothe ciĩna taito. Ũguo suppose nĩ twagĩa na bunch ya andũ hihi marenda gũka site visit nĩ ya Site visit tũkuoya ĩrĩkoragwo Ĩkĩtwo na Saturday, ĩrĩkoragwo ĩ Saturday. Saturday. Ĩĩ. All right. Na ũmũthĩ nĩ mũ when is today? Kũrarĩ Sunday. Haya. Rĩu ĩkorwo so between now and Friday ũkorwo confirmĩte kana nĩ ũkwenda gũtwarwo site Saturday, na ĩkorwo wĩ nja wa bũrũri na wĩna mũndũ ũngĩenda oke site rĩ, no thimũ ũgũtũnengera nĩgetha tũkorwo twarĩtie nake arehwo mũthenya wa Saturday. No nĩ tugaga atĩrĩ, nĩ wega mũndũ kũruta kanyamũ kanini ga kuonania kana biũ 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 nĩ mũgũri. No ũneane 1,000, ũrĩa ũrenda oke site visit no ũmũnengere 1,000 nĩgetha tũgĩ confirm ngari ĩrĩa ĩrathiĩ rĩ ndĩkanagĩthiĩ na andũ excess kana ĩthiĩ ĩtarĩ na andũ tũroigĩte we nĩ ũgũka na nĩ tũrarĩ serious. 1,000 ĩyo rĩ nĩ tũgakũbandi wona wagũra mũgũnda, tũkamĩrenga harĩa mũgũnda-inĩ. 1,000 yaku ndĩrorĩra, 1,000 no ya gwĩcommit atĩ nĩ ũrenda gũka site visit na nĩ ũrabatara mũgũnda ũcio. So kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũhũre 0798 008 008, 0798 008 008. Ũgĩũka inbox wandĩke Isinya, wandĩke kiugo Isinya inbox ya 0798 008 008. Ngwĩciria rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nawe. Ndaiga mũndũ ũrenda kũgũra cash nĩ 310,000, installment nĩ 350,000, ũrute deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrengwo ihinda rĩa mĩeri 6. Na ũririkane mathogora maya nĩ inclusive of title deed, gũtirĩ mbeca ingĩ ũgwĩtio cia kũgũra title kana cia kũ transfer title yaku, cigũkorwo tayari ciĩ tayari. So thank you so much kũrĩ mũndũ wothe ũkũigithia na ithuĩ. Kĩndũ ngũmũhakikicĩra, mĩgũnda ĩno nĩ genuine na nĩ clean na title nĩndĩrahakikicĩra ciothe ciĩ tayari. Ũguo We ũroka kũgũra ndũgakorwo na wasiwasi ona hanini, wĩigithie ũtarĩ na guoya. In as much as nĩ ngwĩkĩire maũndũ macio mothe, we ndũgakorwo wĩna wasiwasi, no kũigĩrĩra ũkũigĩrĩra wone title yaku ina spot. Rĩu kũngĩkorwo no nyende cithiĩ in bunches hihi kũrĩa gwa gwĩka transfer, nĩ tũgĩkorwo na andũ ta 15 ya mbere, no ciambe ithiage, tũngĩgĩa na angĩ 15 ciambe ithiage, nĩgetha in 2 weeks time title cigakorwo ciĩ tayari, which is possible na ithiĩte mũno hihi 3 weeks, depending na andũ arĩa megũkĩgũra, tondũ tũtingĩkĩgũra atĩ tũgatwara title ĩmwe gekwo transfer, gĩkĩgũra ũgatwara ĩyo ĩngĩ. At least cinyitanĩte ũguo nĩ igũkorwo i more better, ona imahotithie gũkorwo magĩka ona ihenya mũno makĩria. So angĩkorwo nĩ ũgũbatara, hũrĩra thimũ 0798 008 008. Gwĩkĩrĩra namba ĩyo haha, 0798 008 008, nĩgetha at least tũgũkorwo tũgĩkũnengera mũgũnda ũyũ. Na plot ici nĩ cia size cia 50 by 100. Ũguo we ũrenda kũgũra gĩkĩ nĩ kĩa 80, nĩkĩo twĩtaga 80, Mr. Njiriri? Ĩĩ, nĩyo. Nĩyo. Ĩyo. Twĩtaga 80. Ĩĩ. Na ĩrĩ Isinya. Woima Isinya town ndagĩka 14 ũgũkorwo ũkinyĩte harĩa project ĩno ĩrĩ, kana nĩ equivalent to 8 kilometers. Na twaiga kuma harĩa Gĩtengera rĩ, gũka Isinya town rĩ, is around 20 to 25 minutes, na nĩ rami hau hothe. Handũ harĩa tũraingĩra location no handũ hau ha ndagĩka 10 ũgĩũka mũgũnda-inĩ. So I think that's much clear now, nĩgetha we ũgũbatara na no igue nĩ 310,000. Connection ĩyo no njega, nĩ bara njega. Ĩĩ, tondũ nĩ gũtuĩkanĩtie gũka ĩkanyitana na bara ĩno ĩgerete haha. Na ĩthiĩte nginya Kajiado. Ĩĩ, na wakĩona kwĩna thitima. So angĩkorwo wĩ interested, kwaria naniĩ 0798 008 008. Na twakiuga wega atĩ ici tũrĩceraga gũkũ hihi o Monday o Monday, nĩgetha tũgakĩhota kũmonia ũrĩa mũgũnda ũhana na wakĩhota gũcira maũndũ maigana ũna, ona gũkwĩra harĩa ikinyĩte, citigakĩae gũthira o ũrĩa na mwĩhoko na icoke igĩthiĩ ũguo. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnjũria ploti cia Isinya, na we ũranjũragia ploti cia Isinya. Ona Juja no ndĩroka mũhorere o ũguo. Juja nĩ njikarĩire kidogo, no tũgũgĩũka. So we ũrendaga Isinya, na Isinya nĩ kũndũ kwega mũno, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno makĩria. Kwĩna mĩgũnda mĩraihu mũno ya andũ magĩtinangĩtie, na kambuni cigana ũna irakĩendia gũkũ Isinya, no niĩ ndendaga kũrehe kũrĩa ya ti kambuni, ici nĩ cia individual. Ĩĩ, nĩ tũĩ tofauti ya kambuni na individual. Ĩno nĩ mĩgũnda ya individual, ti mĩgũnda ya kambuni, tondũ before njĩkĩte ũndũ nĩ nyambaga gwĩka ũthuthuria wakwa, nĩgetha ngakĩhota kũigithia nake. Na ĩno yarĩ referral kuma nja wa bũrũri. Ĩĩ, na tiguo, Mr. Njiriri? Ĩĩ, ũguo nĩguo. So Na ndiũĩ kana nĩ wamonia. Ĩĩ, monia thitima ĩ mũgũnda-inĩ. Ngwĩciria ona nĩ maramĩona. Gĩtingĩ nĩkĩo gĩkĩ, ĩyo thitima ĩkĩrĩire hau barabara nĩ ĩyo ũrona hau. Good. So ngwĩciria mwĩroreri rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩtie o tiga kũnyita title yaku ta ĩno, nĩgetha at least mũtũrĩre waku ũcenjie, tondũ mũndũ wĩna gataitũ rĩ, nĩ mwega wĩ ta rĩu nona atumia ta aya, gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ũramenya he handũ itararirikana nĩ ha Bibilia ĩ twarĩtwo nĩ mũhunjia witũ atĩ mũtumia ndaragwo nĩ kũgũra mburoti mũthuri ake. Na no wega nĩgetha na no wega nĩgetha makanyitanĩra. Nĩkĩo magũrĩte mũno nĩgetha twake. Thank you nĩ gũkorwo online. Nĩ mwahingũra na project ĩno yagũrwo yahingũrwo nĩ atumia. I'm 100% 3/4 ya project ĩno wahota kuona ĩgĩthiĩ na atumia. Ĩĩ. Tondũ no akĩona yahingũra. Ti andũ ahũthũ, ti andũ meciĩte andũ ahũthũ. Ĩĩ, nĩ andũ mũndũ ũraigĩrĩra macini ciake handũ. Ũguo akĩgũra gaburoti ta gaka nĩ karĩndo gake nĩ ta kũgũrĩra mũirĩtu wa wĩra. Na ti mwana. Ona ti mwana, nĩ ũrĩa ũngĩigua ngũrĩre mũirĩtu wa wĩra. So anyway, mũrathimo mũno makĩria. Niĩ ona kĩrĩa kĩngenetie mũno nĩ kũnjĩhoka, tondũ nĩ hinya mũno kuona mũndũ akĩgũra kĩndũ atonete. Ũngĩona mũndũ akĩgũra kĩndũ atonete, na ndoiga ũguo tondũ gũkĩrĩ andũ me diaspora maigithĩtie na niĩ na mationire. Ĩĩ, ndĩramenya kwĩna karũhuho, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũbrokete. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Kuoya, ndũkamake mũno, in as much as nĩ ũratũigua rĩ, ndĩramenya kwĩna karũhuho na ngwĩhoka nĩ ũraigua wega kĩrĩa ndĩroiga. Ĩĩ, so mũrathimwo mũno makĩria andũ arĩa mũnjĩhokaga atĩ ona mũtonete kĩndũ, mũndũ akaigua atĩ ena wendi wa kũgũra kĩndũ kĩu. So mbarikiwe sana, na nĩ kũrepresent andũ arĩa hihi ona mangĩenda gũka kuona, ona meiguĩra kuma tũnua-inĩ twanyu atĩ ona matarĩ na mũndũ wa kũmonera, kĩrĩa tũrendia nĩ kĩndũ kĩega na kĩna title. Na now that you have your own title, nĩ ĩratũma wone atĩ There is still hope tũgũkĩre andũ mahenete. So ici nĩ mburoti 40, na toguo ndoiga rĩngĩ nĩ cia 310,000 kũrĩ mũndũ ũrenda kũgũra cash, 350,000 kũrĩ mũndũ ũrenda kũgũra na installment. Of course mũndũ ũngĩenda kũruta deposit nĩ ciringi 100,000, icio ikũrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũririkania mathogora macio nĩ inclusive of title deeds. 0798 008 008, 0798 008 008. Waiga nĩ 40, no rĩu ciatigara 38. Ĩ, ciatigara 38, we igĩrĩ nĩ ciathiĩ, so ciatigara 38. Ũguo ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia akorwo na no na ndũgirĩtio kũgũra mburoti makĩria ma igĩrĩ. Ĩ, ũguo ũrenda kũgũra icio 46. Ĩ, no no kiugo kũgũra mburoti 10, gũtirĩ mũndũ ũrakũria kĩũria, tondũ the more wĩna kĩwanja kĩnene, the more ũngĩhota gũgĩkũra ndĩrĩthia ũgwĩka nakĩo. So thank you so much, God bless you. Maybe kiugo kĩa mũico kuma kũrĩ chairman. Thank you, Barothi. Barothi amwĩra gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Kwĩna thitima, barabara ciĩkuo, barabara ĩno ĩkinya Kajiado nĩ all weather road, na ploti ici tũraciendia na bei ya bei njega mũno, ĩyo ya 310,000 cash na installments 350,000, ũrĩhe deposit 100,000 na balance ũrĩhe na mĩeri 6. Karibuni wote tuikaranie gũkũ bũrũri ũyũ wa ici.